rekerete maretwa mothe retwa retwa ya Jesu nirene tolu rekerete maretwa mothe nirene retwa ya Jesu nirene tolu rekerete maretwa mothe ya Jesu turinene ye rekerete maretwa mothe turinene ye retwa ya Jesu turinene ye rekerete maretwa mothe turinene ye ya Jesu turinada ye rekerete maretwa mothe turinada ye retwa ya Jesu turinada ye rekerete maretwa mothe turinada ye retwa ya Jesu retwa rekerete maretwa mothe retwa retwa ya Jesu retwa rekerete maretwa mothe retwa ya Jesu Madhani agocwo Ngai nĩ mwega tukwambĩrĩria igongona rĩrĩ rĩa thaici na rwĩmbo namba 271 iria njerũ na 214 iria ngũrũ 271 Unene na hinya nĩ ciakuwe Jehova na kũgocwo na ũtani na gwĩkĩrĩrwo nĩgũkorwo indo ciothe yaire gũkũ thĩ na igũrũ no ciaku tũmũgoce tũmũgathe ũheani wa indo ciothe tũmũgoce tũmũgathe Ngai wa igũrũ na thĩ gĩtĩo no twagaciumaga kwĩ Jehova hinya n'ũhoti guoko-inĩ make nĩ kũneneha kũrĩ guoko-inĩ gwake mũnene witũ Ngai tũmũgoce tũmũgathe mũheani wa indo ciothe tũmũgoce tũmũgathe Ngai wa igũrũ na thĩ mĩĩrĩ na mĩoyo itũ tũhetwo nĩ Ngai ithaka na ng'ombe mbia ona thahabu nĩkĩo tũkũmũcokeria iheo ciake twĩyendeire na ngoro tũmũgoce tũmũgathe mũheani wa indo ciothe tũmũgoce tũmũgathe Ngai wa igũrũ na thĩ nĩtwakũgatha we Ngai nĩtwagũkumia nĩgũtũtwara mati ya indo ciaku
Igwe twe ageni na ageni goko thĩ, twe moko-inĩ maku. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgathe, Ngai wa igũrũ na thĩ. Ciugo cia gũtũtongoria ikuma harĩ Ndari 13:30. Na rĩrĩ, Karebu akĩra andũ arĩa acio marũgamĩte mbere ya Musa, akiuga atĩrĩ, rekei twambate o rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio, nĩ gũkorwo tũtirĩ hingo tũngĩaga gũtoria. Amen. Thank you Father, thank you Jehovah, thank you Mwathani. Twacokia ngatho Mũthamaki Jehova Ngai nĩ kĩroko gĩkĩ kĩa magegania Mũthamaki ũtũrathimeire. Tukambararia tha ciaku, tukambararia irathimo ciaku, tukambararia ũthamaki waku Jehova Ngai nĩ gũkorwo ĩ Ngai ũrĩ tha. Tũrathimĩre Jehova Ngai kĩgongona gĩkĩ Mũthamaki twambĩrĩria kuma kĩambĩrĩria kinya marigĩrĩrio Mũthamaki Jehova Ngai. Tũrane na arĩa marĩ njĩra-inĩ Mũthamaki magĩũka Mũthamaki, o nĩgetha tũkĩrathimo tũrathimanĩrio hamwe, na nĩ thĩinĩ waku o nĩ thĩinĩ wa Mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Praise and worship. Mwathani agocwo rĩngĩ. Rĩ nĩ ihinda rĩa kuoya kanya gaku gũtwara mabataro maku kwĩ Ngai na kũmũgoca ũrĩa wĩrutĩire na ngoro yaku. Ũheane mabataro maku kũrĩ we tondũ nowe ũngĩgũteithia na nowe ũngĩhota gũkwamũra maũndũ-inĩ marĩa marĩ mbere. Ne wagereire Mwathani, ne wagereire Mwathani, ne wagereire Mwathani, ne wagereire Mwathani.
makeria owe wayorirwo nĩ tha na tũgarũrũka nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya athuri metagwo ituge matire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Mwathani rũcinĩ rwega nĩtũroka mbere yaku gũtĩa na gũkwambararia na gũkwĩra nĩ thengio Jehova rũcinĩ rũrũ rwega atĩ we no watũtuire aramati ya indo ciaku Mwathani na nĩkĩo tũkire nyũmba-inĩ yaku mũthenya ũmũthĩ Mwathani gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tawe rũcinĩ rwega nĩtwakwĩra nĩ thengio Mwathani atĩ nĩ watũgomithania haha mũthenya ũngĩ kuuma kiumia kĩu kĩngĩ Mwathani na tũkauga nĩ wega Mwathani tũtirĩ ũndũ ũcio tũrĩ ũndũ wa kawaida Jehova na nokio tũragũtĩĩa twakũnenehia. Pokea sifa Baba, pokea utukufu asubuhi njema. Asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako. Ni wega Mwathani tondũ nĩ ũtwĩra twĩticiiragia meciria mega. Ona no tha ciaku itũmire tũkorwo tũkinyĩte gũkũ Mwathani kũrĩa angĩ mangĩendio kana matinahota gũka Mwathani. Na nokio twagũtĩĩa na twakũnenehia Mwathani. Tũtigario nĩ kanitha witũ wa PCA Mwathani, from our moderator Mwathani, even to our local church Jehova gũcokeria ngatho nĩ mawĩko marĩa mothe ũtwĩkĩte Mwathani na gũtũhe atongoria ega Mwathani na ndungata ciaku njega Mwathani. Ũtuĩke wa kũmamenyagĩrĩra na kũmekaga igo ciothe Mwathani, ona rĩa maroka gũtũrĩithia Mwathani ũkamaheaga indo cia gũtũgaĩra Mwathani. Ngoro ciao cihũrwo nĩ wendo Mwathani, ngoro ciao cihũrwo nĩ ũtungata Jehova tondũ wĩ Ngai kũna. Ririkana na Reverend Ciage na mũciĩ wake na ciana ciake Mwathani, ũtuĩke wa kũmekaga na kũmonekanagĩra hingo ciothe. Ona athuria wa mũthurĩire wa elders Mwathani, even our retired elders Jehova, tuĩka wa kũmonekanagĩra na kũmwĩkaga wega Mwathani. Ona atongoria ikundi Mwathani, ona Mwathani tuĩka wa kũmonekanagĩra na ũkamekaga wega hingo ciothe. Even as members of the church Jehova, ona ithuĩ Mwathani tũririkanage na ũgatwĩkaga wega. O mũciĩ ũrĩ na nginya ciana Mwathani, ona cio tuĩkaga gũciririkana na gũciĩka wega. Mwathani tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩũka kwehera mehia maitũ marĩa twĩkĩte tũtakũmenya Mwathani na mangĩ twĩkĩte tũkĩmenyaga Jehova. Ũratuĩka wa gũtwohera Mwathani, ũgatuĩka wa gũtũrekera Mwathani. Na weka ũguo ngumo no gũcira gũcokera Mwathani. Rĩu ningĩ Mwathani tũtingĩriganĩra me thibitarĩ Mwathani makomete itanda-inĩ, ona angĩ Mwathani maranyuĩra ndawa mĩciĩ Jehova. Tuĩka Ngai na ũtuĩke wa kũmahonia tondũ wĩ Ngai kũna, na weka ũguo ngumo no gũcira gũcokerera. Rũcinĩ rũrũ Mwathani kũrĩa angĩ mararĩra Mwathani nĩ ng'aragu, kũrĩa angĩ mararĩra Mwathani maũndũ matiganĩte, angĩ Mwathani makona nduma Jehova, angĩ Mwathani mena tũmĩigua tũmathumbũraga kahinda Jehova. Ũtuĩka wa kũmahe tondũ twĩrĩte hingo ciothe Mwathani twagwĩta twagũkaĩra Mwathani nĩ ũrĩtũiguaga na ũgatuĩka maũndũ ma magegania Jehova. Rũcinĩ rũrũ Mwathani tuĩka wa kũrathima mũndũ na ihinda rĩake Jehova. O ũrĩa wothe ũkinyithĩtie magũrũ nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ, o harĩa othe makinyithĩtie Jehova Kristiano othe Mwathani, twamaneana rũcinĩ rwega moko-inĩ maku Jehova. Ũtuĩke o mũndũ wa kũmũrathima na ihinda rĩake Mwathani, na weka ũguo ngumo na ũgooci iragũcokera. Ona marĩ njĩra-inĩ magĩũka Mwathani, ona twametĩria tha ciaku cia thabarĩ Mwathani tondũ wĩ Ngai kũna. Rũcinĩ rwega Mwathani twagũtĩĩa twakwambaria twakũnenehia tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkorwo twĩhokete tiga we Mwathani. Thengio Mwathani mawĩko maku, thengio Mwathani nĩ tha ciaku rũcinĩ rwega Jehova. Ririkana Mwathani ona atumia
ndigwa mwathani ona ciana cia ngoro ya mwathani arĩngĩ ciaga mũciroriwe nowe Ngai wao mwathani no mekagega ona atimia cia ndigwa mwathani no kamekagega no kamaheaga hinya ona athuri ya matigĩtwo nĩ endwa o Jehova no kamonagĩra hingo ciothe tondũ wĩ Ngai kũna. Pokea sifa Baba, pokea utukufu asubuhi njema mwathani. Ithuĩ twagũtĩa tũrĩ athuri kanya gako tũhete mũthenya wa ũmũthĩ twi PCMF mwathani ti kaũndũ ga kawaida Jehova twacokia ngatho na tũgagũtĩa tũgakwambararia o ũguo ugire athuri mwathani nĩ wa mathurire Jehova twĩkaga iga ciothe mwathani twĩka twathĩkagĩrwo mĩciĩ itũ mwathani twĩkaga kũreka twendagwo mĩciĩ itũ nĩ atimia itũ mwathani na ithuĩ twĩke kwendaga atimia itũ na ciana citũ mwathani na weka ũguo na ngumo no goci iragũcokerera kũrĩ angĩ marakũrĩra mũthenya wa mũthĩ wa ciana Jehova rotwĩka wa kũmarathima rũciinĩ rwega na ciana mwathani angĩ mĩciĩ yao mwathani ĩna kĩrĩro mwathani ĩna nduma rotwĩka wa kũmehereria nduma mwathani ndume ya njohi nĩ twamĩkũmithia rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũmithia ndume ya wĩiru mĩciĩ-inĩ mwathani ona ndume ya ndigano mwathani roka nginya mũndũ akoya kahia karethaga corĩa ũngĩ Jehova roho ũcio wothe twakũmithia rũciinĩ rwa ũmũthĩ twĩka Jehova witũ twĩka mwathani mũramati tondũ wĩ Ngai mwega hingo ciothe rĩmwe tũremagwo nginya mwathani nĩ kwĩrora mwathani no twĩte hingo ciothe mwathani twagũkaya nĩ ũrĩ tũiguaga rũciinĩ rwega twagũtĩa twakwambararia Jehova tondũ wĩ Ngai kũna. Rĩu mwathani kũrĩ mũheani wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũtũmĩte mwathani oke atũrĩithie mwathani hingũra matũ ma ngoro citũ mwathani nĩguo kiugo kĩu gĩtuĩke gĩa gũtũrathima na weka ũguo ngumo no goci iragũcokerera marĩa mothe marĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ kumio service ya gĩthũngũ nginya na ya gĩkũyũ mwathani we no wega gũtũ-guide mwathani. We need your presence Jehova twĩka wa gũtũcerera na gũtwĩka wega mwathani na tũkĩinũka no tũrĩkwĩra nĩ wagĩrĩire tondũ nĩ watũrathima na nĩ watwĩka wega mwathani ona magĩkorwo mohetwo mwathani na menyererwo mwathani twetia hinya waku break all the chain mwathani mũthenya wa ũmũthĩ moke makumbũre na magwe kwĩ Ngai matu-inĩ agethe mwathani mwanake kana nĩ mũirĩtu kana nĩ mũtumia Jehova kana nĩ mũthuri reke mũthenya wa ũmũthĩ matuĩke a gũkumbũra Jehova tondũ wĩ Ngai kũna nĩ twagĩgũtĩa twakwambaria rũciinĩ rwega tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani. Rĩu ningĩ mwathani twakũneana bũrũri witũ maũndũ matuĩkĩte maritũ mwathani no harĩ we twĩ atĩ hingo ciothe mwathani gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũritũ Jehova ona maguta mahaica mwathani nĩtũĩ no tũririkanaga Jehova kwarĩ ũkorona mwathani na nĩ watuonekanĩire mwathani kwarĩ ng'aragu mwathani na nĩ watũheire kĩrĩma kĩmera Jehova na nokĩo tũragũtĩa tũgakwambararia twakwĩra atĩ Jehova nĩ twakũnengera rais wetu na makamu wake ona mawaziri othe mwathani twamaneana moko-inĩ maku ona MPs othe na governors na senator othe mwathani arĩa othe mathurĩtwo kumio cibo na sabu cibo mwathani makĩruta maruta ira na gĩtĩo mwathani na wendani Jehova tondũ wĩ Ngai kũna na bũrũri witũ mwathani ũtwĩte hingo ciothe twendana mwathani na nĩ ũkaga gũtũcerera gĩtũcerere Jehova nĩtwĩke wega rũciinĩ rwega mwathani nĩ twagũtĩa twakwambaria twakwĩra wĩ Ngai kũna rikana ona mũnji wa Karatina Jehova onaguo twaneana moko-inĩ maku mwathani ũtuĩke wa gũtũrĩithia na gũtwĩka wega otaguo mwathani gĩkundi gĩakĩra kĩrahoire atĩ mwathani tũtuĩke akwendeithia injiri Jehova no twahoya hinya ũcio mwathani ũtuĩke wa gũtũhe hinya mwathani nĩguo tũhote gwĩtwarĩra mwathani maremetwo nĩ gũka nyũmba-inĩ yaku tũhote kũmagucĩrĩria mwathani reke ciĩko citũ itũtongoragie mwathani reke ciĩko citũ iciaragie hingo ciothe mwathani na tweke ciĩko ciega mwathani ona marĩtĩkaga gũtũrũmĩrĩra Jehova gĩtũhotithie mwathani no tũheage hinya hingo ciothe tondũ wĩ Ngai kũna thengiũ rũciinĩ rwega twagũtĩa na twakwambararia macio na marĩ manini ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Ithaa itũ wa igũrũ twakũrĩamũrũ thamaki waku ũke o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ tũrĩkaga kũu igũrũ twĩ cia gũtũigana na gũtũhere mehia maitũ tũgĩtwaga matũyagie ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tena tena amen. Ũrĩa Jesu rũhĩ. Thank you muno mahinda maya tũkũigua tũgĩthathaiya Ngai na tũkĩgocithia Ngai na nyĩmbo na tũkwambĩrĩrio nĩ church choir. Kazi ni lango la mbinguni na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye
Yesu Bwana, yote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Good morning. We are doing song number 474 ya Kikuyu, nyimbo shako ineragai ya mwadhani wako ni Ebeneza. Hiyo sasa. Ogwane kuga haunginyete tinyakana uhoti wakwa ni mwathani wakwa unginyithete korone hina ni Ebeneza. Ogwane kuga haunginyete tinyakana uhoti wakwa ni mwathani wakwa unginyithete korone hinya wakwa ni mwene ingekinyete aukinyete tene mwathani ni Ebeneza nikio ndiro igane we hinya wakwa korone hinya wakwa ni mwene ingekinyete aukinyete ene mwathani ni Ebeneza nikio ndiro igane we hinya wakwa. Ikoroka inenda na ikoroka koroni mani dana haisha madena mainge dano mereria tano mwathani ni Ebeneza. Ikoroka inenda na ikoroka koroni mani dana haisha madena mainge dano mereria tondo mwathani ni Ebeneza korone hinya wakwa ni mwene ningekinyete aukinyete ene mwathani ni Ebeneza nikio ndiro igane we hinya wakwa korone hinya wakwa ni mwene ningekinyete aukinyete ene mwathani ni Ebeneza nikio ndiro igane we hinya wakwa. Corona mwari taririkana mathina moka ndugetigire era mwathani ni Ebeneza na
ndarĩ hĩndĩ atagaguteithia mũrũ na mwarĩ taririkana mathĩna moka ndũgetigĩre ĩra mwathani nĩ Ebeneza na ndarĩ hĩndĩ atagaguteithia korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene ndigĩkinyĩte hau nginyĩte ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene ndigĩkinyĩte hau nginyĩte ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa korwo nĩ hinya wakwa niĩ mwene ndigĩkinyĩte hau nginyĩte ĩndĩ mwathani nĩ Ebeneza nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Thank you. Tumahurira iroho ronge please. Jadwel take off. Bwana asifiwe. Praise the Lord. I am JDL na Yesu ni muonokia wa ngoro yakwa. DJ song number 5. DJ. Twaide walulili ukimwira atherema ndare mũigana wa njata kana mũthanga wa iria ũguo nĩguo akaigana wĩ Ngai mũnene Siraniro noingagia nibonete na ngakumenya wene mandura rurukaga
ciao igitherema uria werire Iburaimu ruriri rwa Isiraeli rwitukira Isaka Ngai munene ciraniro nyoigaya niguonete na ngakumenya wene manura rurukaga Thank you, Jedwell. Thank you. Arume othe riu niturugamei. Arume othe nitukehie bare. Arume othe hara muri. Please. Hata wewe uko mwisho huko. Kaitogoche mwathani na rwimbo 259 iria jeru. 259 iria jeru. 203 iria goro please. Kaitogoche mwathani please. Akinita nitaitika, akinita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, kazi ya Bwana. IT tuwekea wimbo tafadhali. 259 and 203. Hete kiangayo tigane na thina Nyarikonagia maundu mega akwererie mothe maria moru ugena Ngai ni undu wa Jesu itikia Ngai no mwihokewe itikia Ngai unjirie ndwariangi othe matoe maigwe mugambo umamenyithie uhoro wa Mwathani moime ndumaine mathio utheri-ini itikia Ngai no mwihokewe itikia Ngai na niurimenyaga witikia Ngai ni ukaonoka othe makwite ni makariuka na uria ugite ni akarugama itikia Ngai no mwihokewe itikia Ngai niwe utheri waku unyite njira ya guthii iguru uhotete maundu mothe ma thi ukahuruke hamwe na Jesu itikia Ngai no mwihokewe. Thank you. Urira yadhuria shorohe. Urira yadhuria shorohe. Arume mutanathie, simameni tu hapo, wanaume wote tusimame hapo. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Njoera iguo koguo tafadhali. Turenda kumuhe ndumiriri imwe turi na athuri aya APCMF na athuri othe a kanitha uyu ati mweri 5 wa 11 niguo tuka observe kiumia gitu kia amen. Bwana asifiwe kanisa. Na ni tondu wa gitumi kiu turenda mbeca itanyiheire 1.2 million. Mwathani arogocwo na mbeca icio tugaciona na njira eno
athuri a githungu ni twaririe nao na twetikanirie othe ni ageni na aya riu onao ni turamahoya na gitio kinene muno metikire gugatuika ageni arume oya iguoko iguru uguo kuonania ati ni twetikanirie uguo ati ni tugatuika ogeni namo muingi wa kanitha ona nyuno turamuhoya na gitio kinene muno ati mweri icio 5 mwitikire gugatuika ageni tuonie ina guoko tondu ni tumusupportaga mutirone nyuno mugatunyitirira ni mwetikira ni mugatunyitirira nigetha tukona 1.2 na nitugukorwo tugiuka district ni cianyu kumuhunjeria na kwendia cera citu cia kumwira uria turenda mutunyitirire tukari mbeca icio ngai wa moya murathime na mwike wega. Thank you. Academy kujeni. Jesus. Oh, Jesus. Oh, God. Oh, Jesus. Oh, Jesus, God. Jehovah. Oh, God. Where will I go? Oh, God, I'm lost. Oh, God. My eyes have seen, my ears have heard of your mighty deeds and powerful show of love towards me. Good shepherd, good lover. I join the angels to shout out your grace. Idima, Oyenerema, Imarama, Nezokwe. Idima, Ilukwe. Oyenerema, Imarama, Nezokwe. Oyo, Simama, Holy Savidiwe. There is a melody in my heart unto you. Overflowing joy, overflowing praise. Daddy, all that you do is marvelous. Merrily, you are good, oh. Merrily, you are so good. Oh, merrily, oh, I am to I can't no believe. I join the angels to shout out your praise. Idima, Oyenerema, Imarama, Nezokwe. Idima, oh God, I'm lost. Oyenerema, Imarama, Nezokwe. Oh Jesus, come to me.
Before we go, we have the meaning of the script we have done. It means that no matter what you go through a lot, we were here with the English service, and even right now we have just done the way we did in English service, and it teaches about what God has planned for us, what our future will be. The most part is the class 8, the grade 6, and the form 4 who are doing for the class 8 and the form 4 who are doing their last exams, and for the grade 6 to get in junior secondary. Just believe that you'll pass. And also don't forget about praying. Praying is the only thing that can make you prosper in this world. If you show God that you have dedicated his life to him, no, nothing else you need. Only God, and your life will be perfect. And that's the script for Karatina PCA Academy. Thank you, Academy. You have made it. You have done it. Praise and worship. Praise and worship. And then Masquire. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwadhani arogosho. Amen. Jitago Raymond na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Last Sunday tulimba song Kadosh Kadosh, the Lamb of God who sits upon the throne. It means, Kadosh means holy. Holy, holy. The Lord God Almighty. Sindio? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Kadosh, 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 Kadosh. He's the Lamb of God who sits upon the throne. He alone is worthy of my praise. Kadosh, say, Kadosh, Kadosh. Kadosh, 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 say, Kadosh, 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 Kadosh. He's the Lamb of God, he's the Lamb of God who sits upon the throne. He alone is worthy of my praise. Kadosh, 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 say, hey. Kadosh, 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 Kadosh. He's the Lamb of God, he's the Lamb of God who sits upon the throne. He alone is worthy of all our praise. Upon the throne, He alone is worthy of our praise. Kadosh, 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 Kadosh. He's the Lamb of God, he's the Lamb of God who sits upon the throne. He alone is worthy for our praise.
wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Wewe ni chaguo langu la milele, singa nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote nimeyatoa kwako. Yesu wastahili heshima na utukufu. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tusimameni, kila mtu asimame. Haya, ukisimama fanya hivi kila mtu. Haya. Kila mtu afanye hivi. Haya, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Kwa nguvu, haraka haraka. Hallelujah. Haraka haraka, haraka haraka. Yesu ni makazi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni makazi wangu, mimi nitaimba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Haya, tuko hapa kila mtu. Tuko hapa kila mtu tufanye hivi. Wengine hata hawajasimama. Hallelujah. Haya, makofi yetu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Gai wako Haya, sasa tuko hapa. Twende hivi kila mtu. Haya, jaribu kidogo. Kila mtu. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Makofi, makofi, makofi. Haya, sasa nataka twende hivi. Neno
mawendo yao nyota wako mwenza nao makamwenda kemeni shakajangatha kamuhoera gwatanĩra raruga na wendo wĩingĩ wakũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũhunjũro wa mana kũrũĩrĩra ũrĩkwaga muoyo gwakwa nĩ maciaro irio ndũire kiuga mwathani arogocwo gũtũũra wega-inĩ wa mwathani Bwana vigege kama Yesu ikwe atekanitha ndũgatiga maũndũ manene ndũgatiga mothe marũgĩre Jesũ atekanitha ndũgatiga maũndũ manene ndũgatiga mothe marũgĩre Jesũ Turogere Jesu turogere Jesũ turogere Jesũ turogere Jesũ turogere Jesu turogere Jesũ turogere Jesũ turogere Jesũ turogere Jesũ turogere Jesũ turogere Jesũ Uri mariwa Nimenda Jesũ nao makiuga nimamwendete Uri mariwa nimwenda Jesũ nao makiuga nimamwendete Kuzunguka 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 zunguka tena Atulia mariwa Jesũ nao makiuga nitamwendete Atulia mariwa nimwenda Jesũ nao makiuga nitamwendete Kuzunguka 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 zunguka tena Chini kwa chini chini kwa chini kwa chini chini Bwana Chini kwa chini chini kwa chini chini kwa chini ndiye Bwana Chini kwa chini chini kwa chini chini kwa chini ndiye Bwana Jesus. Thank you very much. Tutikihurire Ngai ruhi. Thank you very much. Na mahinda ma tuko welcome Elder Moshe ni undu wa manirira. Thank you. Mwathani agocwo kanitha Ngai agocwo rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth ngĩmaha mũce Jesũ nĩ mwathani nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene tene nĩ anjĩkĩte wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũhe mĩhũmũ ya muoyo na hinya wa mwĩrĩ ona akandeithia na akahotithia gũka gũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ o ta ũrĩa twarĩkanĩire nake. Ngai nĩ mwega nĩ andungatĩire. Nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire tũgĩtungata Ngai na tũgĩtungatĩrwo nĩwe tungata twĩ na ngoro ĩmwe na twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩngwenda ũhũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake mwĩre karibu nyumbani ya Bwana. Nĩ ngũnyita ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ njũĩ twĩna ageni a PCMF na ageni arĩa angĩ mangĩkorwo kuo nĩ ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ageni othe marũgame. Nginya PCMF acio maumĩte kanitha ici ingĩ. Mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa Karatina PCA Church. Ndĩrona ageni angĩ harĩa thutha. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthura kanitha ũyũ gũka. If you are here to stay, you can register with us in the office of the secretary. If you come out through that door, you will meet the secretary and she's going to register you. For those at the back, I believe they don't understand Kikuyu. God bless you, God bless you. Let's appreciate them all. Karaithe, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ maigue nĩ manyite ũgeni thĩinĩ wa service ĩno na marĩ harĩa hagĩrĩire tũkĩigua mũgambo wa Ngai twĩ hamwe.
nä ngå nyita ågeni må hunjia witå nä Charles Mukuria kuma kanitha witå wa Nazareth. Tå ra gå cokeria ngatho nä gwä tä kä ra mwete å yå wa gå ka na nä getha å tungate hamwe na ithuä må thenya wa å må thä thä inä wa service ä no. Ngai akå rathime na gwä ke wega å gä tå he må gambo wa Mwathani. Ngai tå må appreciate. Group on duty må thenya wa å må thä nä parish PCMF. Nä mokire tene wega, nä magemu wega na igoti na tai. Mwä kagä re oro å guo må rä athaka ithä ti athaka tå mahå rä re irå hä. Continue serving God, it is not in vain. Ngai no akarä ha wä ra wa moko manyu nä wera å rä a må må rutagä ra na å rä a må thiagä ra Ngai ti wa tå hå. God bless you so much. Nä ndĩrona nginya patron wanyu wa parish arä gå kå. Karibu sana Bwana Elder Gary. Ngai akå rathime. Group on duty next Sunday ni Shalom District Fellowships Chito ikachamania tao muthenya wa Wednesday twina Shalom magachamania kura Shalom Clouds 5 p.m. Neema magachamania muci kwa Beatrice Joki kura Jamaica kurigania na kanitha wa Pefa thaa 11. Thursday twina Macedonia magacemania muciĩ kwa Macedu Tangare ũrĩa ũikaraga kũrĩa town opposite Kamako Wholesalers Centrust building na second floor thaa 11 tigetie 15. Emmanuel magacemania muciĩ kwa Purity wa Mũyũ Mũgereki ũrĩa ũikaraga opposite Karatina Catholic Church. Fridays twina district issue twina Ebenezer magacemania muciĩ kwa Bill Hamwangi ũrĩa ũikaraga Mũthua hakuhĩ na Rakebira. Members othe marorio magacemania harĩa Samkem Chemist nĩgetha magatwarana me hamwe thaa 11 tigetie 15. Ũtugi magacemania muciĩ kwa Catherine Gĩcini ũrĩa ũikaraga Gadu. Members marorio magacemania hau nja wa 3-in-1 thaa 10:30 nĩgetha matwarane hamwe. Jerusalem na Jordan magacemania gũkũ kanitha-inĩ 5 p.m. Baraka District magacemania muciĩ gwa Perity Kĩmondo ũrĩa ũikaraga Kĩanjogu. Members ya district ĩyo nĩ marorio magacemania thaa 10 harĩa Mathai Supermarket nĩgetha matwarane hamwe. Peniel magacemania muciĩ kwa Jane Wangari ũrĩa ũikaraga kwa Mbare ya Muya thaa 11 tigetie 15. Shunem magacemania kwa Jane Wanjikũ Mũriũki ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa Gakuhĩ aikaraga kũrĩa Jambo at 4:45 p.m. Tumaini magacemania AP Chapel at 5 p.m. Bethlehem magacemania muciĩ wa Susan Mwangi ũrĩa ũikaraga gĩa Kairũ opposite Karatina Police Station, Rahisi Orange Building, 3rd floor at 5 p.m. Wedding band. Kwanĩrĩra ũhiki nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithia atĩ Benjamin Maina Njogu na mũtumia wake Joan Nyawĩra Kabuchu andũ a mũciĩ wa PCS Ram Church location ya Mũthua wa Chief Michael Gatia nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩra ũhiki wao. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩkĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio mahikithaniyo ta ũrĩa arĩ guo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra ũndũ ũcio na wĩkĩrwo kĩhoto. Kwaga kĩgiria andũ acio nĩ makahikithanio mweri 24 September 2023 mũthenya wa Kiumia thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa PCS Ram Church. Ũhoro ũyũ nĩ wanĩrĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ mothe thĩinĩ wa Karatina Parish. Marũa maya magacokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish thutha wa kwanĩrĩrwo. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa gatatũ. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kũhikithanio ũguo. Nĩ niĩ ndungata ya Mwathani hamwe na inyuĩ. Signed Reverend David Chege, the parish minister. Nĩ tũramenyithia atĩ ladies othe mena fellowship kana ngwatanĩro kũrĩa Lagati PCA Church thutha wa service ĩno na
ladies othe nĩ marerwo transport ĩrĩ kuo, koguo matikainuke, na lunch nĩ nduge kũu Ragati, koguo gũtirĩ kĩhoto gĩa gũtũma wambe ũinũke. Nĩ wega all ladies tũthiĩ ngwatanĩro ĩyo nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũrathima na wa kwaria na ithuĩ. Nĩ gũgakorwo na kwĩna training irathiĩ na mbere kuma mũthenya wa ũmũthĩ ya brigade, ĩrambĩrĩria ũmũthĩ. Aciari othe nĩ marorio metĩkĩrie ciana ciao nĩgetha moke training ĩno thaa 8. District ya Jordan nĩ ĩrorio nĩ elder wao ĩcemania harĩa car park thutha wa service ĩno. Hau nĩho tũgũkinya matangatho maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you so much. Thank you. Thank you, Elder Moshe. Thank you, Elder Moshe. Na mama nĩ mahinda rĩu ma kũigua tũgĩthomerwo na tũkombe. Oh, ciana. Okay. Madam Alice. Elder Alice, tũhore ciana. Mwathani agocwo, ciana ciothe nĩ irehwo haha nĩguo tũhoe. Watoto wote waletwe ndiposa tuombe. And as they come, I would just like to urge us as parents and guardians. Andũ aingĩ makinyĩte haha maigaga makinyĩtio nĩ mahoya ma aciari ao. Na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo kũhanda mbegũ ya mahoya thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ici citũ. To ũmũthĩ tu tũkĩhoya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no nĩ hingo ciothe tũkahoyagĩra ciana ici citũ nĩguo igakinya kũrĩa ithuĩ tũtakinyire na igathiĩ mbere na Ngai amarathimage. Rekei tũrũgame. IT no wĩkĩre wĩtĩkio. Tubũrei ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ oimire kũu, akĩhaica igũrũ, na rũikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ona ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Watoto tufunge macho ndio tuombe. Kei tũhoe. O mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twakwambararia na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa wega waku na nĩ ũndũ wa tha ciaku. Twĩna ngatho nyingĩ Mwathani nĩ ũrĩa ũtwĩkĩire, makĩria ũguo Ngai gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ningĩ Mwathani gũtũrathima na iheo cia ciana. Nĩ tũĩ Mwathani kĩndũ gĩothe kĩega kiumaga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩwe ũtwĩkĩire o Mwathani. Kwĩna angĩ aciari metereire Mwathani na makoretwo magĩkũhoya na magĩkũrĩrĩra. Ona o Mwathani ũmahe ciana. No tũramahoera rũcinĩ rũrũ tũkĩmenyaga wĩ Ngai mũheani, kĩrĩa gĩothe wĩranagĩra nĩ ũheanaga. Tũkamahoera Mwathani ona ũtuĩke wa kũmahe. Na rĩrĩa ũrĩka ũguo Ngai no tũrĩkĩna na tũgũcokerie ngatho. Ona rĩu twĩna ngatho nyingĩ nĩ tondũ makĩria ũguo nĩ wĩkĩrĩte ũhoro wa gũkwenda thĩinĩ wa ngoro citũ. Ona ningĩ ũgatũma tũbundithie ciana citũ gũkwenda, gũgwĩtĩkia ta Ngai wao. Na nĩkĩo Mwathani twarũgama nao haha thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, tũkĩmahoera Ngai tondũ nĩ wĩiguaga na nĩ wonaga atĩ thayũ ũcio waku ũmatũrie Ngai, wega waku ũmaiganage Mwathani, ũmatongoragie rĩu marĩ anini ona arĩa nene, ikaranagia nao Ngai, aragĩria ngoro ciao Mwathani with your still small voice, makũmenyage rĩu marĩ anini, mahonoke na magũtũrĩre Ngai mwega. Mwathani amakinyithĩtie nyarĩrĩ ciao kĩgongona-inĩ,
ona aria matare haha mwathani twetainio nao, ona aria mwathani methiini wathe no turamathirira kirathimo giaku Ngai. Mwathani turarugama thiini wa kigongona giki gitanitio na ritwa riaku, tukaiga ati ciana icio ti cia kura, ciana citu ti cia gutungatira uthamaki wa nduma, ende mwathani ciana citu ni cia gukumenya iguturire Ngai na ithamakage mwathani nawe, ona ninge mwathani itungatage thiini wa uthamaki wa utheri. Ngai ni tureti aria moreire maundu-ini mathe, aria matahetwo mwathani ni addictions, ni turametia na kuri we Ngai. Ni twegutiri undu ukuremaga mwathani, nduri wahotwo ni mbaro na eriko, oneno ya gutugirira ciana citu kuria ciureire ni twi ndukuhotwo. Nikio turagwitikia ati ni ukumarehe Ngai thiini wa kigongona-ini giaku mwathani magutungatagire, ona ningio macokie thiini wa micii-ini itu mwathani, tuonage anake itu Ngai, ona tuonage athuri uria uheanite, umohorithitie no mahete hinya mwathani mwega. Ni tukuririkana na tha ciaku Ngai, ona ciana iria cigwika grade 6 class 8 ona form 4 mwathani, tukamaiga moko-ini maku, tugacokia ngatho tondu ni twaranite nao kumarira maingirire cukuru mwathani, no kamakinyithia hau makinyithitie matuiki ya gwika kigerio. Twakihoya mwathani umahe gugweterera, umahe mwathani gwikindira ona guthoma Ngai, ona ninge mwathani kiririkano ihinda riu riakinyia ria gugeka kigerio kiao. Mwathani ni turaregana na thu iyo yukaga kwananga, kuraga mwathani ona kunuha, tukaregana nayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, tukaiga ndire na hinya iguru ria ciana icio cireka kigerio, ona ndire na hinya iguru ria ciana icio cirugamite haha, ona ndire na hinya iguru ria ciana citu o kuria ciri. Ende mwathani hinya waku Ngai ucio tagiragiririo ni mihaka, ucio tagiragiririo mwathani ni kuraihiriria, niguo twamathirira riu na hingo ciothe. Mwathani ni turahoya na magicoka thiini wa irathi ciao, korwo wi hamwe nao mwathani, mahingure matu ma ngoro ciao ona mamwire niguo mahote kuigua kiria meguthomithio. No tugukwamita arimu ao moko-ini maku, tukimahoera mwathani hinya uria umana kuriwe, utauku mwathani ona wendo iguru ria ciana ici, makimathomithia thiini wa Sunday school marathimage. Ririkana ona aria mathomithagia thiini wa mashukuru at all levels, ona utwameithiriria kirathimo giaku, marathime no makage wega. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twashokia ngatho. Amen. Mmebarikiwa, mrudi kwa class. Thank you Elder Alice. Riu ni mahinda mangi tukuigua tugithomerwo ithoma, na ithoma ria mbere rikuma kiambiriria 27 37 kwambiria 18 to 20 Kimaro. Bwana sifiwe. Haleluya. Toguo twerwo tuguthoma thiini wa buku ya kiambiriria 37 kumia muhari wa 18 nginya wa 20. Na niĩ ngũmuthomera ritwa riakwa ni Kimaro wa Wanjiru, na Jesu na niĩ twĩ ndugu. Gĩtũmi nĩ anjĩrĩire kũndwara bũrũri wĩ maũndũ mega na wa gũtũũra tene na tene. Kiambiriria 37 18 nginya 20 na nituguthoma. Nao magikimuona eharaya na atana makuhiriria, makimucirira makiuga mamurage. Magikiaraniria makiuga atiri, onei munene wa iroto ni agiukire. Riu kirekei tumurage, tumuikie irima rimwe ria marima maya, tukoiga atiri ni nyamu njuru imurite, tugakiona kuria iroto ciake igakinya. Macio nĩ maandĩko ma Mwathani, na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩgocagwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Jimmy wa Njogu na Nduta, ngatwo nĩ Ngai na ngahonoka gwĩkora tondũ nĩ mũhokeku mahinda marĩ mothe. Ithomo rĩake tũrathoma thĩinĩ wa buku ya Ndari 13 mũraini wa 30 nginya 33, namba cia karatathi nĩ 182 nĩ andũ arĩa makuĩte Biblia, na no tũtwarane hamwe. Na rĩrĩ
Kalebu agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa akiuga atĩrĩ, reke twambate oro rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio, nĩ ũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩakũũtoria. No rĩrĩ, andũ acio mambatanĩtie nake makiuga atĩrĩ, aca tũtingĩhota kwambata tũkarũane na andũ acio nĩ ũndũ nĩmatũkĩrĩtie hinya. Magĩgĩtwara ũhoro mũũru o ũrĩa bũrũri ũcio mathiganĩte ciana cia Isiraeli ũtariĩ. Makiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio tũcangĩte tũkĩũthigana-rĩ, nĩ bũrũri ũkũrĩa andũ akuo ũkamanina biũ. Na andũ othe arĩa othe tuonete kuo nĩ andũ meciũga ndaya mũno. Ningĩ nĩ tuonete kuo andũ maigana marimũ, ariũ a Anaki a kĩruka kĩa Nevili. Na ithuĩ tũkĩona ithuĩ ene-rĩ, tuona tũhana ta ndahi. Ona magĩtuona-rĩ, ũguo noguo monaga tũhana. Injili ya Bwana iendelee. Thank you. Athomia kĩrĩkanĩro. Mahinda ma rĩu tũkũharĩrĩria ngoro citũ kũigua kiugo na rwĩmbo namba 272, 272 iria njerũ na 215 iria ngũrũ. Anake ũkĩrai tũrũgamei. Anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ, mũhe matimũrano ũte guoya wanyu, ũkĩrĩ wake guoya thiĩi na ũcamba, mũgwĩtwo nĩ Jesũ no mũkũhotana. Anake ũkĩrai thũngũri-inĩ ruhe, umaina ihenya na mũtigaikare, inyuothe mũrĩrĩru ũkai ũteithanie, ũitũ nĩ Shaitani na rĩtha manene. Anake ũkĩrai tũitũria ũkae, no indo ici cianyu ambai mũtige, oya indo iria itureirwo kwa Ngai, unone nacio rehotwo onarĩ. Anake ũkĩrai tĩinyuĩ ũmathiĩ, mũndũ mũmĩrĩru nĩakagĩa na ngumo na mũthamaki Jesũ akamwenda mũno. Mwathani agocwo. Karai thĩ. Yes. Njĩtagwo Mũkuria na nĩ nyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Gwitũ no gũkũ Karatina Parish, tondũ Ngai nĩ andathimire nĩ ũndũ wa gũikara Karatina mũno, akĩnjĩra nĩ akũhe handũ, na njikaraga kũrĩa harĩa Mũthua hau mbere ya Ravina, na nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ wa kũhe gĩikaro Karatina, tondũ nĩ njikarĩte Karatina mũno. Nĩ ndĩramũmicĩte mũno mũno mũno, tondũ kũrĩ hĩndĩ twarĩ ndũgũ, kũrĩ ndokangaga gũkũ kaingĩ. Rĩu kuma mwarĩkia kanitha nga nĩ mwakĩmenire ndiũĩ nĩ atĩa, no Ngai no mwega, ũmũthĩ ndĩ kuo. Bwana asifiwe. Na nĩ ndĩrakena nĩ gũkorwo na inyuĩ tondũ mũrĩ andũ ndendete, andũ twateithanagia
na nitwatwaranaga wega. Bwana asifiwe. Thomaga kanitha wa Nazareth, na Nazareth nĩ kana kanyu. Niĩ ndĩrakorire gaciarwo ũguo, rĩu tũrakĩoyanĩrĩra na nĩtũthiĩte wega mũno. Na nĩmanjĩrire ndoka ndĩmũgeithie. Nĩmwageithĩka? Gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũikaraga nake tiga madamu ya mine, rĩu tũkoragwo ithuerĩ. Ciana Ngai nĩacirathimĩte igakorwo tũtirĩ hamwe, ikoragwo kũndũ kũngĩ. Na kĩu githĩ to kĩrathimo? Bwana asifiwe. Ngai kamũtaretĩkia wega. Ona kũrathimwo ciana igathiĩ mũndũ hake atĩ ndaragũikaikia, githĩ to ũndũ? Ĩni, na ũhoro ũcio nĩ mwega. Rĩu tũrĩ kũrĩa Nazareth, na nĩmanjĩrire ũndũ mwega. It is by luck that I am here today, by the program of God. They told me, for those people who don't understand Kikuyu, and for those who are deaf, my name is Mukuria. And I love the Lord as my Savior. Fortunately, Reverend Moral School for the Deaf, and I know enough sign language. So, fortunately, sign. I don't need to sign, but I've been teaching the deaf. I was saying my name is Mukuria, and I love the Lord as my Savior. And I was sent by Nazareth people, all of them. Tati nitukenete muno ni undu wa ukorwo Nazareth, na ndimwira Nazareth iri thiini wa Islam ya muthua. Na kou wira uria munene urutagwo kazi ile mingi ni kuzaa. Na watu wamezaa. Tuko na watoto 156. Kaimwagitheka. You know, it is good to give birth if you are in the possession of that. Now, those kids have no space. Rĩu tũrathire gũthomithia kũrora tũrona ciana cikaraga twĩrĩ tũtatũ, and they are very squeezed. Tũrahutio twĩna mũthuri ũngĩ wĩho na kĩama kĩa development. Tũrona ciana ici itingĩikara ũguo, no mwaka tũciethere handũ. Tũramomora vestry harĩa igũrũ, tũrenda gwaka ngoroba ya mbaũ ti ya mahiga, nĩgetha ciana iko igũrũ. Na wĩra ũcio tũraũrutire na kwĩheana, ti harambĩ, nĩ kwĩheana. Mũndũ akaruta kĩrĩa enakĩo. I am the vice chairman. You can imagine, vice chairman na chairman, tutirarĩaga kinyaraji for a whole week. Na rĩu nĩ ũndũ wa kwĩheana, fortunately, nĩtwĩkĩrĩte mbaũ haha igũrũ na tũgaka mabati. Na rĩu ciana nĩkuo cigũthomera ũmũthĩ. Tũcoke wiki ĩno ĩngĩ tũrute wĩra wa gũkoroga hau igũrũ wega na twĩkĩre tũtairo. Tũtirĩkĩtie. Na nĩtũrenda mbeca. Na rĩu tondũ mwarĩ aratakwa. Mũndũ mũratakwa guoko igũrũ. Wako nĩ ũnyendete tu, onako nĩ hanini. Nĩndona matanyendete ma. Tatano. Acio matanyendete, no problem. No problem. Acio manyendete, ndamũthaitha. Twarĩkia injiri tondũ nĩtũgũthiĩ vestry. Nĩ mũkwĩra ũrĩa mũgwĩka nĩ mũtongoria. Na kĩrĩa ũkũheana. Ngai nĩagũkũrathima nĩ tondũ wa ciana. Na ciana icio ti cia aciari arĩa mokaga kanitha. Ndĩrathire ngĩhũnganga mahũri ũguo. You know, counselors are very funny people. I wanted to interview the parents. And during my interview, I found that there is one woman who has 3 kids. And she is not a member of our church.
What they do, they just bring the kids, they put them into the church, and they go back to their business. But now, mwana ũyũ rĩ, ona akorwo mũciari ndokaga kanitha rĩ, Jesu augire reka itu anatoke kũrĩ niĩ, tigai gwĩka atĩa? Ithuĩ tũtirĩ na bata na mũciari, oke atũteithie. Ona nĩekĩte wega nĩ gũtũrehera mwana. Tondũ mwana ũyũ rĩ, nĩ wa Ngai, na no arathimwo nĩ Ngai, na agatuĩka kinya nyina atuĩke mũndũ wa Ngai. Rĩu tũkĩrĩ na thĩna ũcio. Take imagine mũciari twĩrĩ ũrĩa angĩ tũtatũ, ũrĩa ũngĩ tũna, na ndaroka kanitha atĩ nĩ agũtũhe mbia. What do we do? Rĩu ithuĩ na chairman na tũrĩ athuri akũrũ, we are not giving birth. These kids are not ours. But we have the heart of the kids, and we are contributing to build a hall upstairs for them. Rĩu thĩna ũrĩa ũngĩ wagĩũka nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩyaragia. Na tondũ nini ndĩ Nigeria, ndamũhoya, ndamũthaitha, I beg you kindly, give me, because of the way we interact, enough money to contribute to build that hall. From tomorrow, this week we finish. And don't forget, we have invited you on fast so that we can complete the debt of 5.7 million. We have paid a lot, now we have 3.7. Na nituli hagete, itigalete keduta 3 million there. Niora ke imagine Nazareth, anto modotonini, dote tekole ha million isio ige, na maundu macio. Ithiruti ekete wega ona ithuĩ. Eni tondu ndinde kwere maguru. Koguo na fast no mugoka. But today, because of tomorrow, I beg you kindly give me money to do that work. Because I'm just not, I don't have a child, but I'm doing that for the mothers there. And these people are going on giving birth. Because that is the order of Muthua. That is the order of to call a spade. So you can see the problems we are having. And the birth givers are not members. They are just there. But they are giving us the children. Bwana asifiwe. Haunehega. Bas. Wacha tuigie kwa Injili. Githomo kia muthenya wa umuthi. Nĩ gĩthomo aya ndinoka kũhunjia, ndoka kũrehe gĩthomo. Theme ĩrĩa twĩnayo ĩraria ũhoro wa maũndũ merĩ. The attitude of the Caribbeans and the attitude of the grasshoppers. That is positive attitude or negative attitude, depending on where you are. Direda ko define. I'm my friends at the back. I want to have inclusivity. Direda tukoro tore hamwe. Kiugo gĩkĩ kĩrathomithio ũhoro wa muonere ũrĩa wonaga maũndũ we. Na kiugo gĩkĩ kĩrabatara kahora ũgĩe na ũgĩ, tondũ wewe mwene wonaga kĩrĩa ũrenda kuona, na ũiguaga ũrĩa ũrenda kũigua, na ũnyitaga ũrĩa ũrenda kũnyita. Koguo ũrĩa we mwene ũgũkũamua gũkorwo ũrĩ. In English it is saying the attitude is the one that gives you the drive of doing anything that you have been doing in this world. Because you see what you want to see, you hear what you want to hear, you understand what you want to understand, and so you are exactly what you want to be. Kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa kĩrathomithio mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ matithĩnaga nĩ tondũ nĩ athĩni, mathĩnaga nĩ tondũ monaga thĩna. Andũ matitongaga nĩ tondũ nĩ atongu,
matongaga nĩ tondũ nĩ marona gũtonga kana gũtherema, tondũ muonere waku wa maũndũ nĩguo we. Ũngĩkorwo wĩciragia o ũru wa andũ, we ũkoragwo ũgĩthebeũka o ũru. Ũngĩkorwo wĩciragia wega wa andũ, we ũthebeũkaga o wega. Na koguo we ũrĩ ũrĩa waragia. If you talk negative about other people, you have a lot of negativity in you. If you talk positive things about people, you have a lot of positivity in you. And that is why you are the way you are. If you don't love yourself, ũngĩkorwo we ndwĩendete we, nĩ ũrĩnugunaga kaingĩ, tondũ andũ aya marĩ monaga ndahi. It is the grasshopper syndrome. Na syndrome nĩ kĩũndũ gĩcondition gĩtathiraga na gĩtirĩ ndawa anyway. Kĩhana AIDS. It is a syndrome. Koguo nĩkĩo wonaga andũ aingĩ marĩ na thĩna, tondũ na ti thĩna ũngĩdefineka nĩ gĩ-syndrome. Tera mũndũ gĩ-syndrome. Kĩũndũ o ũguo. Gĩtangĩhota gũkũmenyeka nĩ kĩĩ. Wonaga mũndũ arathiĩ chi na ti kwenda. Bwana asifiwe. Haya. That attitude, we say attitude determines the altitude. If you have a positive attitude, you can climb very high. If you have a negative attitude, you will remain low. Ũngĩkorwo attitude yaku nĩ negative, ũgũtũra ũrĩ na thĩna, na nĩ ũrĩinaga thĩna tondũ nĩ waku. Na nĩkĩo ũiguaga andũ makĩina atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ njiguaga, ndakũhoya, ona niĩ ũndathime. Nĩ ũkũinanga na ndũrathimwo, tondũ mahakiri ciaku ndwamuĩte kũrathimwo. Bwana asifiwe. Koguo andũ matithĩnaga tondũ nĩ athĩni, nĩ kwenda gũikara na thĩna. I like, nĩ ndĩtĩaga tondũ rĩrĩ, gwitũ kũrĩa ndarereirwo twarĩ na thĩna mũingĩ mũno anyway. Tondũ ona kĩratũ ndonaga igĩkĩrwo, ndekĩrire ndathiĩ form 1 na nĩ ndegũrĩire. Na tũtingĩahotire kuona mbuku cici cia ithomo. Rĩu ndekaga ũguo niĩ ndatwaranaga na itonga actually. Onakorwo twarĩ athĩni ndatwaranaga na itonga na ndaragia na ũigũrũ, ndarĩ mwĩtĩi mũno, very very proud. Rĩu ndathiaga ngatua matunda, ngatwarĩra ciana cia itonga, ikahe mabuku ngathoma. Ngatwara itonga ingĩ hau ũguo, ngathiĩ kwao ngamarutĩra tũmawĩra ũguo, kũmaiga igũrũ, ngaheo mabuku ngathoma. Rĩu makĩhĩtũka, ona niĩ ngĩka atĩa? Ngĩhĩtũka. Na ndirĩ ndanuguna. I have never made noise because I come from a poor family. Because that was that situation, but for me, I knew I was not poor. Because I had a positive attitude that one day I will become a very important person. Because of being proud. Take oguo. Teigwe. Eni. Ũngĩigua Ngai agũtua mũndũ wa kwĩigua. Amen. Na ũngĩikara ũguo ũhotekete ũguo. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩkwarahũra. Nobody can motivate you if you don't have self-motivation. Amen. And nobody can love you. Bwana Kebake. If you don't love yourself, the way you walk, even the way you talk, have the ears of, up there. No, get a week at a go julere. Hatina thena. Bwana asifiwe. No gekona modu age karata go julere. Timuere mulere ne hakiri
atare njurire. Amen. That is the meaning of attitude. Nidamutaleria wega. Now let us go. The Caribbeans, Caleb had the following characteristics so that we can go quickly. Characteristic ya berere. He had connectivity with God. Ni maiguithanagia na Ngai wega. Maiguithanagia. Characteristic 2, they were walking together with God. Ni matwaranaga na Ngai wega. Rugendo rumwe. Characteristic 3, he had a very good statistical analysis of the work of God. Niahota gutariria karugendo karia matwaranite nake agitoruta Misiri agitoringia iria itune owe mwene mundu umwe agicoka agitutwara kuria weru-ine twahotaga tuhe mana ayiga rikarigwa agatuhe mai na Ngai ucio ri nowe uguturingia rũĩ rwa Jordani tuthie Kanani na ni ari na witikio ni kiaraga andu aya kirai. Keep quiet. Let us go right now for we can certainly conquer them. Bwana asifiwe. Ni moya ine riu we nawe ni ukwatara ukorwo moya ine na Ngai. You need to know to have statistical analysis of what God has done for you. Agikuruta kana agigutwara thukuru kuri andu ange mwari kirathi kimwe. By the way, ndukanae gukera mundu ati twathomaga na ng'ania ugaga twari kirathi kimwe na ng'ania no ti guthoma mwathomaga tondu ni andu aingi muno mwari kirathi kimwe na ringi ona matiatihagia kindu ni undu na weno turathire thoko-i na kairitu gakwa kairitu kau niga Ngai nyagateithirie gagithoma tinie riu kimwana kimwe kiendagia mboga thoko-ri agithi kugura mboga kimwita kimura Wangui uka ugurire mboga twathomaga nawe andu aria mendagia mboga makimwira ti guthoma mwathomaga nake ni kirathi mwari mwathomaga nake no ri aratwara ngari ndito nawe urahura mboga ukiuga kuburi. Are we together? It is very important. Urore haria Ngai akurutite kuri andu mwathomaga nao na riu matingimenya kane manga matingimenya kane kuhunyuka mahurikite ta nyumba hure nguruneti na wewe muthaka wina kawira kega wina gakari ucoke umenye atiriri Ngai ugu agwikite ri hau akurutite ri na haho riri ona hau hangi no urirai kare buroi. Characteristic he was strongly able to fight the discouragement of the multitude. Karibuni ari norume wa silence the multitude. Multitude ile yale nyige na niyaendaga kuiguithia mutha ati matihota. No akima silence akimera we are able nituona tuhote nituthioro riu. Na riu hau ndenda kuga atiriri the Caribbean spirit nio itumaga ona wiritwo ni mundu ndungihota ukauga ni ukugeria na mageria no mo mahota matrayo dio mawino mageria no mo mahota ni maita maigana wanerwo ni mundu ndungihota kaundu kau ona biacara yo rauga ndingitherema Ngai nie ni andambiriirie counseling tondu ndari na handu na hari ogu hakuhi na double K hau iguru handu kagaraji-ini hari mutimia umwe ma Ngai ni mutimia ucio ndimuona ngamakai tamenya ni discourage akinjira riu haha uikaraga ri na rimwe ni nyonaga ona nduri ranji kai wiro urutaga kai Ngai atage uteithagia na niguo uhonokire ngimwera ma ni andeithagia na uri andeithagia we ndungiona no Ngai ni aro wathire uguo imwana kimwana giake na muiretu makiingatwo cukuru makirwo riu no muhaka moke na marua ma counseling ngireherwo
wo mwana ndemweke kanjorenyi muiretu nake akeigatwa akawarehe muiretu ngemweka kanjorenyi. Fortunately rĩu nĩ ciathire mũrĩma na mũthenya ũrĩa ciathiaga mũrĩma gwatuĩkire nĩ niĩ the guest preacher tondũ nĩ onire value yakwa. Bwana asifiwe. Nduka discourage nĩ mũndũ mwĩtĩkie. Songa mbere. Because what you have, that person doesn't have. Amen. No tũrathiĩ. Rĩu nĩ kũrĩ na example nyingĩ mũno ya andũ mana silence. Andũ mana silence andũ makĩmera atĩ matihota. Na mũthenya ũmwe mami nĩ andeithirie harĩ kĩhĩ kĩahũraga tũrĩ ihĩ na nĩ kĩanjogothaga we. Mũthenya wa mbere gĩkĩnjogotha gĩkĩhũra biũ, wa kerĩ gĩkĩhũra, wa gatatũ kĩahũra ngĩthiĩ ngĩra mami niĩ mami rĩu niĩ gathomo nĩ acokete kũhũra rĩu ahũrĩte maita matatũ na ndiramenya ũrĩa ngwĩka. Mami tondũ arĩ mũhe roho mwega rĩ akĩnjĩra toka niĩ ndiraigua ũrĩa ũroiga njĩra. Rĩu ngĩgĩkuhĩrĩria njũĩ nĩ wega ndĩramwĩra ndanyitĩrwo ngĩogothwo akĩnjũria gathogori nĩ gũkũra arĩ mũkũrũ kũrĩ we nĩ kũhũna ũtahũnaga. Rĩu niĩ nduĩke ndĩgũkuaga ngagũtwara cukuru na ngakũgĩra ngĩhũrwo akĩnjĩra wenda kũhũrwo no ndũkanae ũgoka kũnjĩra. Ngĩrũma kĩarama Ngai ngĩrĩa magira ngĩthiĩ ngĩtuĩra mbũri ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩtua mĩrita ya mĩthandũkũ harĩa kĩahũragĩra ngĩharĩria. Mũthenya ũngĩ ndathiĩ thukuru ndekaga ũguo kĩrakare gwĩkinya hwaĩ-inĩ ngĩinũka tene nĩgetha kĩnyume thutha na ngĩteng'ateng'era ũguo kĩnjaro harĩa kĩahũragĩra rĩ gĩakinya gĩkĩrũnda nĩgetha hote kuoya mĩrita. Gathogo ndiĩ kũrĩ ndarutire hinya ngĩmũhũra hendi akĩgwa thĩ kĩambĩria kũbridi ngĩoya mĩtĩ ngĩhũra mbara arĩ njega. Kuma mũthenya ũcio Gathogo ndanjogothire rĩngĩ na ngĩgĩa ũrũme gũtirĩ kĩhĩ kĩngĩ andicire nĩ ũndũ wa kũgĩa na positive attitude that I can defend myself. Amen. Now, reke tuone examples. Wa mbere nĩ Joshua. Joshua ciana cia Israeli ciarĩ thĩna. Joshua told them, as for me and my house, I am going to follow the Lord. It is up to you now to decide and to decide which spirit you belong to. Whether the spirit of grasshoppers or the spirit of Caleb. When wĩra waku ũtue itua kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa kwaga gũtua itua nĩ haku. Ũmenye kana we wĩ ndahi kana we wĩ Kalebu kana we ũgũtũra ũrĩ mũthĩni tondũ ndũngĩgeria ũgeragia gaka wa discouragewo ũgatiga. You need to be very careful. Have a positive attitude towards success. Mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ Nehemia. Nehemia nĩ ateithirio nĩ Roho Mũtheru wa gwaka to have a positive attitude against Tobias na Sanibarati. We have very many Sanibaratis. Masanibarati marĩa magũthiũrũrũkĩirie mũtũrĩre-inĩ waku. Ũraigua bwana njaga nĩ maingĩ. Ona no makwĩra we nĩ ũkũrire we wĩ gathe. We thiĩ ũkarĩme ngimbo na gũkũ gĩcagi. Nĩ marakwĩra. Eli. No wana waikara na kũu gĩcagi ũgũthira. Ũgũthira ũkĩra mĩaka yaku. Bwana asifiwe. It is the time to wake up. Rĩrĩa ũrerwo wĩ mũkũrũ ũkameraga ndĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ona na kũrĩa nja ũngĩra mũndũ nĩ mũkũrũ. Wahota kũrio ngũrĩte angĩkũrĩmĩra. Tondũ matiĩtĩkagĩra gũkũra. Bwana asifiwe.
Because there is a difference between being old and being aged. There are some people who are very old, but they are not aged. And there are some people who are very aged, but they are not old. Na hau ni hodi. Tondu nie de na miaka meige, hodi le mukuru. No miaka dinayo. Angĩkorwo nĩ ndĩrakĩhũra 72 rĩ, ithe Ngai ndakĩrĩ nani? Eni ndũkenda gwĩkũria tondũ gũkũra ti mĩaka, gũkũra nĩ mwĩrĩ ũkoneka nĩ mũhũrĩku. No ũngĩkorwo wĩna mĩaka mĩingĩ na nĩ wĩtĩkĩtie Mwathani, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩkũraga, ũrĩthiaga na matinoge. Bwana asifiwe. Mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ Abraham. Abraham rĩrĩa matwaranire na mũndũ ũcio warĩ wao, mathogothana werũ-inĩ amwĩrire, we katũtiga kũgitana tondũ tũrĩ amwe, thura kũrĩa ũkwenda. Wathura kĩanda ngũthiĩ rũgongo, wathura rũgongo ngũikũrũka kĩanda. Agĩthura kĩanda tondũ nĩkuo kwarĩ na nyeki njega, nake Ibrahimu agĩthura rũgongo. Ithe tikuo Ngai amũrathimĩire? Mwatwarana na mũndũ one nĩ arakũ-discourage mwĩre, we onakorwo tumĩte ndemwe, we thura ũrĩa ũkwenda, nani ũrĩa wenda. Ĩka ũrĩa ũkwenda na ũikare ũrĩa ũkwenda, nĩũkohĩga wamenya maica nĩ maku. Ndũkenda gũtwarana na andũ a gũkũ-discourage. Bwana asifiwe. Amen. Haya, mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ Mutha, Moses. Moses was able to choose and to be strong. The other person was Bartimaeus. Bartimaeus rĩrĩa eragwo nĩ andũ kira na nĩ Jesũ ũrahĩtũka, o ũrĩa arerwo kira noguo aranĩrĩra, Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Akĩiguĩrwo tha na nĩ eragwo akire. There are very many people who are telling you to shut up. The more they tell you to shut up, the more you should shout, Jesus, son of David, help me. Bwana asifiwe. Gũcairaicwo na maũndũ, ũkareherwo maũndũ ma iguoya, iguoyohia, hapa na pale, iguoyohia. Ukanenda iguoyohia, songa mbere. The other one is the woman who was breeding. Mũtumia ũcio wa breedaga nĩ ma. Gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkĩrithia kuhĩrĩria Jesũ. Na agĩkĩmera mũngirie kana mũtingirie, ona mũtigetĩkĩre niĩ thiĩ njarie nake. Ohutia kacũrĩ. Akĩhĩtũkana na andũ ũguo akĩhutia gĩcũri. Akĩhona. Wĩtigagĩre andũ. Penya. Ona Nairobi ũngĩthiĩ weterere ngari ĩrũgame, ũgũtũra hau. Ona ũngĩeterera andũ marũgame harĩa ribarori, ũgũtũra hau. Wako wĩ mũtumia nyitia bagi yaku wega, hĩtũkana na andũ na ciande, hĩtũkana na andũ. Ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. No kĩrũgame hau, nĩ tondũ ũrĩ mũhonoki. Weterere hau. Nĩ ũmie bagi ũhĩtũkane nake na andũ. Ona barabara ndereba Nairobi ndũngĩthiĩ ũtameretie rwariũngũ. Tondũ ngari iroka ciũkĩte pipi, niĩ tũng'ang'anaga nao hau, tiga ũguo muga Nairobi. Tũng'ang'anaga nao, ũka. Gũtirĩ ya ndoro. No gathiĩ ũrĩkĩtie rũgendo. Bwana asifiwe. The other one is the heroes of faith in Hebrew 11. Ya kanana na nĩyo ndĩrenda tũrĩkie nayo. Nĩ mũndũ wĩtagwo Juthubu, na nĩyo tũthomire thĩinĩ wa Genesis 37 verse 18 to 20. I want us to have the journey together. We walk together the journey of Joseph. Number one, Joseph had a very big dream. Arĩ na kĩroto kĩarĩ kĩega mũno na kĩnene. No nĩ akire mahĩtia ma mbere nĩ kwaria. Thikũ ici ũngĩkorwo wĩna kĩoneki ndũkarie. Don't tell even your brother or your sister, even your husband and your wife. Well, leke ngwĩre
tiga umarajuria oguo ndirakwira ma ungikorwo wina mbeca wire mutimia mbeca iria wina cio agugicibatithia imeje tere kwira na nuraririkana tutirega mucie nuraririkana baba ni arekirwo magego nuraririkana mami arari murwaru na mbere ona athuri, you need to be very careful. Ungireka mutimia waku amenye wina tumang'otore tuingaingi hwaini ucio ni ukuhurirwo thimu ndu ni atumanire gathe kari na mbeca na ti ngeithi ni kwira kuri handu bwana. So if you are thinking of a project we muthuri ira mutimia ni ndirenda tuhoere project ngai aranyonia no no ndukamwire kiria wina kio. Now bwana asifiwe. Let us go ahead. Turari uhoro wa number 1. Muthuri uyu wetagwo kimwana giki getagwo Juthubu giki programmero ra gikuragwo no tikio kioragagwo nikio neki giekagatia kioragagwo. So I mean this, nobody will bother about you if you have nothing, if you have no vision, if you have no dream. Nobody will bother with you. But if you have a vision, that is the start of your problems. Na ke programmero orago. But listen, because this boy was loved by God, when they planned to kill him, death refused him. Point number 2, death refused him. And it is not him they were killing, it was what was inside that they were killing. Bwana asifiwe. Tariu tondu ni roka ndamuthomithia muthenya wa muthi kuri andu makurakara na ti tondu wakwa ni tondu wa break through ya githomo giki mauga na kamundu kau gatikayo gwaka ukuringi ni karacanura andu muno kuri undu ungiuka bara yambiriria wa lakini injiri itaendelea. So death refused him. Number 3, makemoikia irima, they threw him into the pit, but the pit refused him. Irima likimurega tondu ucio ndari wa irima ari wa guthie mbere kusonga mbere sio kuwekwa kwenye chimo. Ni ugucaira kinya wikio marima-ine maritu, marima ma kuigerirwo igenyo, marima ma kwirwo uri uri muritu, marima ma kwirwo maundu maingi. Maundu macio orerwo ni marima, no ikio marima marumena kana majuko kana maigenyo kana ndui no ukuma utato tera mundu ucio utakaa kwa chimo utatoka. Na jabe kiuma jabe gikatia ikiuma yari ikia kuma ri mambo bado makiona andu maguraga ngombo na makimiendia ngombo. Bwana asifiwe. Kwendio ngombo ni kuheo maritwo utari, kwirwo maundu maingi utari, na riria ndirio ngombo mechiritie aguthie gukwira kuu aguthie kugurwo ari ngombo ukombo kimurega. The slavery refused him tondu riria athire akiendeka kwa muthamaki na arutaga wira kwa muthamaki na arianagira na muthamaki na ikaranagia teko guo tauga nyendio ngombo no ngoikara kwa muthamaki makiendaga na matakwenda. Yeah, this man worked in the house of the king. And there is something I want to tell you. There is something I want to tell you. We mo Kristiano tondu wa nyumba ya muthamaki. Mwanake uyu ni aheirwo responsibility
mbeca cia muthamaki, irio cia muthamaki, muci wa muthamaki, unene wa muthamaki, na finally mutimia wa muthamaki. Potiphar's wife. Potiphar's wife. I want you to tell your friend, we are talking about Potiphar's wife. Andu aria mathomithagia uhoro wa Potiphar maragia uhoro wa mutimia wa muthamaki. No, this is not the real meaning. Potiphar's wife is symbolic. And it is telling us, iratwira atiriri, uigiriki uria uhetwo we kuri orutaga wira. That is Potiphar's wife. If you are working in a bank, wakoro orutaga wira bengi, mabeca macio mothe, that is Potiphar's wife. Right. That responsibility is Potiphar's wife. Na ona ahetwo igiriki ucio ndetekerire kuya Potiphar's wife. Na ni ari na mweke wa kuya. Na aria marutaga wira handu hari mbeca ta thirikari-ini nio maraiya. Na ni uigiriki ucio ni Potiphar's wife. Na nikio raigua mbeca ni irairwo, factory ni irairwo, society dogo unafanya kwa sako. Ujue hiyo kiti umepewa ni Potiphar's wife. If you steal any money, you have raped Potiphar's wife. Bwana asifiwe. Kauigiriki kauhetwo ni Potiphar's wife. Ona kanitha-ini uigiriki uria uhetwo, that is Potiphar's wife. Everywhere you work, that responsibility is being represented by the Potiphar's wife. Hauna mwathoma. So don't think about Potiphar's wife as a woman in a skirt. Potiphar's wife is the responsibility that you have been given. Tuli hamwe. Nituthie na mbere. Point number 7. Point number 7. He is the author of the 7 and the 7 theory. Mundu uyu riria aumire atuikire ni arutwo njera. Na haha ni ndirenda tuiguanire wega. Common sense theology and common sense. Mundu uyu riria ari kuria njera ri, the prison rejected him. Todo ari njera na afungwa, no ari iguru ri afungwa. Todo niwe woragio ciuria na niwe wamenyagirira afungwa. Niwe wamenyaga kiria makuria na uria maguikara na magia na thina agatatua mathina. Koguo ndari mufungwa. He was above them. Ndirenda kuga atiriri, ona riria mwi thoko na atimia a thoko, korwo thoko no ukorwo iguru riao. Ona riria mukuruta wira kuri oraruta, ruta wira na andu acio no ukorwo uri iguru riao hari mwiciririe na muonera wa maundu. Ona uri kanitha-ini, don't just come to church to be a full member. There are some people who are full members and they are very comfortable. Uthie mahoya, ndahoya. Uthie muhothire, ndaruta. Uthie wera wa district, ndarikuo. Gukiinwo, ndaina. Ucio ni mubungwa. Ucio ni mahabu. Mabuthu. Na ni ukuona riria ibuthu riria riari iguru ria mabuthu maria mangi. Riria rierirwo ati kuri na ibuthu ringitaura kiroto giaku. Muthamaki ndanyitithio ro uguo tondu uyu ndari ibuthu, ari mundu mugi na ari na right, ya kuga atiriri, mundu uranjira ati abe nawe ati mugungu ri thero ari metwo ni gwiteithia ari njera nie ni niaguteithia. Ino muraigua no tondu ari na roho mwega muthamaki akimuthikiriria. Koguo nawe ungikorwo wina roho mwega, ona nyararo atia
Ngai no aregũthikĩrĩria. Amen. Mungu akataku kwa sababu wewe sio mfungwa. Bwana asifiwe. Na niwe watũmire andũ magĩe na ũgĩ wa kũ-invest. Na haha ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũgĩ ũrĩa warehirwo nĩ mũndũ ũyũ erire mũthamaki nĩ gũkũgĩa bũthi wa mĩaka 7, gũcoke kũgĩe ng'aragu ya mĩaka 7. Koguo mĩaka ĩno 7 nĩ tũige nĩgetha ng'aragu ĩgĩũka rĩ tũrute. Nawe ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, gĩthomo kĩa ũmũthĩ, mĩaka 7 ya mbere na ĩno ĩngĩ 7 ya thutha nĩ kĩndũ kĩmwe. Na kĩroiga atĩrĩrĩ, it is saying the first 7 years is the first part of your life when you should invest and invest. Wakorwo wĩ mũirĩtu na no hika oro rĩu wĩ mũthaka ũrona mwene, thĩa itanathiĩ mũcemanio gwa kĩrĩmĩ wage mwene. Bwana asifiwe. Rĩrĩ wĩna kahinda ya kuoya karũni ũkĩruta wĩra ruta wĩna hinya. Kũrĩ mũthenya ũgakũra ũgĩe na mĩaka mĩingĩ ta ithuĩ. Rĩu nĩrĩo agakiugaga I wish I knew, and I wish I knew are the last words of a fool. Ũngĩkorwo tarĩ kĩndũ ũreigĩra, nĩkĩo ũrona andũ marauma ritaya, marathiĩ ritaya, ũkora mũndũ akĩnina mĩaka 2 nĩakuire. Tondũ ndwebangire, ni lazima ujipange, na ukikosa kujipanga utapagwa. Bwana asifiwe. Na nĩ juthubu warutire idea ya kũ-invest. Tondũ nĩ ũrĩkinya gũkũra ũremwo nĩ wĩra, kwage mũndũ ũngĩ kũiyũrĩria karũni. If you have not invested, pole sana, you are coming to die as a useless person. Na nĩ ũĩ ona kũu ũrutaga wĩra, twara once tũrĩ ũheagwo ndũkona, ona mĩkawa ĩrĩa ũtwaragwo ndũgathiĩ anyway. Ona ngari ĩyo ũthiaga nayo ya wabici ndũkamĩona. Nĩtiguo men, we ithe ndũrathiaga na ngari cia power, ĩndĩ ũrĩ ndereba maalum. Ũmũthĩ ũtigane igana ũndũ wa gũrĩ ũngĩrarũgamia ya power tondũ ndĩkũĩ ĩgakũhũra na rũkũngũ, no tondũ nĩwe bangire nĩ ũrĩ gakurĩ. You are very lucky. Bwana asifiwe. No mũrathoma, jipange. Usipojipanga utapagwa, na ukipagwa utapagika. Now let's go to point 8. Point 8, the dream brought the whole world to Egypt. Kĩroto kĩu gĩathikagwo kĩa juthubu nĩkĩo kĩarehire thĩ yothe bũrũri-inĩ wa Egypt gũka kũhoya irio. Nawe we kĩroto kĩu gĩaku mũthenya ũmwe andũ anyu Ngai, andũ anyu mama, andũ arĩa monaga wĩ burĩ ũrĩ wathi gũkua magoka gwaku kũũria ũteithio. Amen. Andũ arĩa makũnyararaga nĩma kauga no ũtangĩkua magoka gwaku gũkũinamĩrĩra. Bwana asifiwe. Tarĩu andũ Ngai andũ arĩa marĩ atongu gwitũ rĩ, tondũ marĩ kuo itonga na nĩkuo twaremagia ma Ngai twaremagia kwao. Ũmũthĩ ũyũ nĩo ndĩrandĩka, upende ama usipende. Na twathiaga kũrĩmia kwao, nĩndirikanaga ndathire kũrĩmia gwa gĩtonga kĩmwe ngĩnengerwo matumbĩ 5 ma mbũirũ na kabakũri na gacumbĩ ndĩgĩtwarĩre handũ gĩaikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩeterere andũ makĩrĩmĩra kahũa. Nĩ ũraimagine kĩnengeretwo matumbĩ 5 ma mbũirũ gĩtware. Ngĩmenya tondũ maya ona ndatwara mothe ndũwe ngwamba kũhehenja merĩ ngĩkĩra mwĩrĩ ngĩcoka ngĩgĩtwarĩra matatũ na gĩtianjĩrire kota ngĩoya rĩmwe, tondũ tene gũthi kũrĩmia gwa itonga ndũngĩheo irio kana cai, nĩ ũkue gĩtheri kana akorwo ũguo tinde. Ũmũthĩ ũyũ nĩo ndĩrandĩka, believe it or not, because I was not a grasshopper.
I was a Caribbean. Bwana asifiwe. Asio makunyararaga. Siku moja watakuja kukuinamia wewe. Haleluya. No turathoma. Nigetha ndikamuige muno ri. Ndikwenda kumuiga. Brothers ciakeciokire kuhoya irio kou na mundu uria ciakorire ni juthubu na itiamumenyaga nowe ni areka atia ni aramamenya. Finally, when they came, they bowed. Makimuturiria maru mataramenya no maraturiria. Narikia kumamenya ni amaheire oteithio nigetha magia gutu magia ke magia gutu. But finally number 10, so that I can get seated. Ni ndakwira andu ari othe magucinuraga ari othe monaga uri tuhu ni maguka gwita mugeni wa gitio muthenya umwe. Anyway, ona ni makuriganirwo ni uria makunyururagia no ni maguka eterero uguo watakuja. Ya muishori, he is the one who started the evangelism of forgiveness. Evangelism of forgiveness. Ona arumetwo agaikio irima na akendio ari ngombo thutha wa gwika maundu macio mothe tondu we tiwe wari we ni Ngai wari na kiroto thiini wake akimarekera. Bwana asifiwe. Koguo nawe riria tho ciaku iriuka ndukerihirie marekere na wona wa marekera hau niho Ngai arigocerwo. Bwana asifiwe. That is the journey of those people who are not easily discouraged, and they never be discouraged by anybody or any multitude, because God is with you. Bwana asifiwe. I want you to stand up and do this. Fanya hivi. Say, I am a Caribbean. Let us go right now, for we can certainly conquer them. Rekei tuhoe. Awathini wa ritwa ria Jesu. Thengio ni tondu wa gututhomithia. Reke tugie na roho wa Caleb. Reke tumenyane nawe. Reke tutwarane nawe rugendo rumwe. Nigetha twakorwo turi hamwe. Ni turiririkanaga kuria turutite na haria turi na kuria twerekeire. Na no tugutobora tukinye mutie wa matuini tutari na mwihugo na turi na ngoro mwe nawe. Ni tondu kuu ni kuo twerekeire. Na turahoya twitikitie no atuigwa ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Let us say a big amen. A bigger one. Thank you, Mr. Mukuria. Thank you for giving us a blessing today that is telling us that we walk with God, we know God and trust in God for the journeys, and journey will be easy. Thank you very much. Tutihorere Mukuria roe, please. Thank you. Thank you. Mahideni Maya, Elder Miss Mwangi, Mohodi, please. Deacons Kai nila twe Mohodi ni twahoywo gwaka kana gutithiriria mwako wa ciana icio citu cia kura Nazareth. Koguo ni tugwika kaundu kanini uria tukimia githungu ni tunyitiriire kanitha ucio no arata itu. Koguo ni tukuria Mrs. Gatia oringi twarikia kuoya ndio guka nigetha tuhote guteithiriria arata acio aitu. 10% tukuhoya thutha-ini. Praise.
wikaga maundu manene, wikaga maundu matugi, wikaga maundu matheru, ukagegania no kamaka. Jehova wikaga maundu manene, Jehova Heli maundu ukagegania no kamaka. Jehova wikaga maundu manene, wikaga maundu matugi, wikaga maundu Heli ukagegania no kamaka. Iria inene kiwanire Jordan yashoke na duda Ire mairuga ruga geigoro Itoro hageta tobodu Henina gwaikira gaki Idigidiona marurume Emogaba wage nyoshiaku Wekaga maodo Jehova Wekaga maodo manene Wekaga maodo matugi Wekaga maodo madeni Ukagegania no kamakania Jehova Wekaga maodo manene Wekaga maodo matugi Wekaga maodo madeni Ukagegania no kamakania Yere wakudoge gayana Nava makina gayoge Watwire Nebukadnezaru Nyamo ya githaka Jehova Dwaragia na mugabo munene Dwaragia na kwana marurume Dwaragia na kamugabo gasheke Wekaga maodo manene Jehova Wekaga maodo manene Wekaga maodo matugi Wekaga maodo manene Ukagegania no kamakania Jehova Wekaga maodo manene Wekaga maodo matugi Wekaga maodo manene Ukagegania no kamakania Jehova Wekaga maodo manene Wekaga maodo matugi Wekaga maodo manene Ukagegania no kamakania Wekihoti nawe monene Nowe nyihite kagodu Moro wa modona uliokai Wemogatandike wiga Maime moyo na uliomwaki Wemorodi nawe kagodu Wikaraga koroine yakwa Na reode hato ya Roma Jehova Wekaga maodo manene Wekaga maodo matugi Wekaga maodo manene Ukagegania no kamakania Jehova Wekaga maodo manene Wekaga maodo matugi Wekaga maodo manene Ukagegania no kamakania Jehova Wekaga maodo manene Wekaga maodo matugi Wekaga maodo manene Ukagegania no kamakania Iria inene kiwandira Jordan shoke na dura Iri mairuga roga geigoro Itoro hageta tobodu Enina kwa ikira gaki Ibiki vyaona marurume Ni mugabo wa kinyoshiaku Wekaga maodo manene Jehova Wekaga maodo manene Wekaga maodo matugi Wekaga maodo manene Ukagegania no kamakania Jehova Wekaga maodo manene Wekaga maodo matugi Wekaga maodo manene Ukagegania no kamakania Iri wakuduki gayana Naga makina gayuke Watwire Nebukadnezaru Nyamo ya githaka Jehova Dwaragia na mugabo munene Dwaragia na kwana marurume Dwaragia na kamugabo gasheke Wekaga maundu manene He mundu kuri members magenda gutumana M-Pesa namba ni 0721
465261. 0721 465261. Ile mwisho 0721 465261. Torogamei. Wikaga maondo matugi, wikaga maondo manenewe, ukagegania no kama Jehova. Wikaga maondo manene ma, wikaga maondo matugi, wikaga maondo madai, ukagegania no kama Jehova. Wikaga maondo manene ma, wikaga maondo matugi, wikaga maondo madai, ukagegania no kama Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Andũ arĩa mena icunjĩ cia 10 tafadhali umirai mbere nigetha tuhoe twi hamwe. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 tafadhali ĩtĩkĩrai kumĩra nigetha tuhoe twi hamwe. Maũndũ manene, wĩkaga maũndũ matheru, wĩkaga maũndũ matheru, we ũkagegania no kama Jehova. Manene ma, matugi, no kama kania. Rekei tuhoe. Ithe witũ mwega na mũigua tha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩa na twanyihia kĩgongona-inĩ gĩaku na twaumbũra na tũnua twitũ atĩ wĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ ũkagegia ngoro citũ, Ngai ũrĩa ũtwĩkagĩra hinya na agatũhe mwĩhoko. Nĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku igũrũ ritũ. Na makĩria moguo Ngai nĩ ũkoretwo ũgatũhe ihinda rĩa gũka nyũmba ĩno yaku kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa watwarĩria nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, watwĩra tũgĩe na ngoro cina hinya ta iria Karebu arĩ nayo, watwĩra tũgĩe na hinya ta ũrĩa Joseph arĩ naguo, watwĩra tũrotage iroto, na nĩ tondũ we wĩ mũhingia wa iroto nĩ ũrĩũkaga na ũgacihingia. We nĩwe watwatha tũtuĩke a kuohanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani twenyihia kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkĩhoya kũhĩtũkĩra rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩna hinya mũno makĩria, atĩ nĩ ũgũtũteithia tũgĩe na hinya, tũgĩe na mwĩhoko, tweherere guoya ũrĩa tũkoragwo naguo ũrĩa ũgiragia tũthiĩ na mbere. Nĩ tondũ arĩa manakwĩhoka na makarota iroto na makenyitĩra, Mwathani nĩ ũkaga na ũgeka ũguo. Andũ arĩa mangĩkorwo mahinyĩrĩirio nĩ ũrĩa mũũru, makagĩa na guoya, makaga mwĩhoko na makaigua ta makinyĩte mũico, Mũthamaki wa thayũ ũraugire we nĩ ũrĩtwĩkagĩra hinya nĩgetha tũgathiaga na tũtinoge, na nĩ tũrĩkũmathagia nawe ũgatuĩka wa kuoneka, nĩ tondũ ũguo nĩguo ugĩte. Thengiũ Mũthamaki wa thayũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩnene wera andũ aku ihinda-inĩ rĩrĩ na mathaa maya, rĩrĩa andũ aku maraigua ta makinyĩte mũico, rĩrĩa maraigua ta mahinyĩrĩirio na makaigua ta matarĩ na hinya. Gĩtwarahũre ũtũhe hinya, gĩtwarahũre ũtũhe mwĩhoko, gĩtwarahũre ũtũhe iroto njerũ, tondũ tũtikinyĩte mũico. Mũhingia wa iroto ũrĩ o hamwe na ithuĩ na ũrĩ o wĩra-inĩ, na nĩ ũgũthiĩ na mbere gwĩka wega na gũtũrathima nĩ tondũ ũrĩ o Ngai. Mwathani nĩ twagũtĩĩa ona nĩ ũndũ wa indo iria twaruta mĩhuko itũ, Mũthamaki wa thayũ, iria twaruta nĩgetha irute wĩra waku, na nĩkĩo twenyihia mũno makĩria Mũthamaki wa thayũ, tũkĩenda ũcitheria, twagayania na ingĩ iria tũrutĩte kuma kũndũ mwanya mwanya. Amwe tũrutĩte kũrĩa tũrutaga wĩra, arĩa angĩ twaruta kuma mĩgũnda-inĩ itũ, arĩa angĩ twaruta matigari ma iria Ngai ũtũhete. Na nĩkĩo twacitheria na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, nĩgetha ikĩruta wĩra waku Ngai ũtuĩke mwĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ maku. Ona ithuĩ no tweneana Ngai harĩwe, nĩ tondũ ti mbeca ũkoragwo bata nacio, wendaga ngoro ciĩnyihĩtie, ngoro iragũtĩana, ngoro irakuinamĩrĩra, tũkenyihia nĩgetha Ngai ũtwĩtĩkĩre tũrĩ igongona rĩrĩa rĩa magegania,
na rĩrĩa rĩtĩkĩrĩku harĩ we. Nĩ twarathimithia mũndũ wothe Ngai wacoka mũhuko na aruta kĩndũ gĩa kũnyitĩrĩra wĩra waku. Twahoya mũthamaki wa thayũ ũtuĩke wa kũmarathima na kĩrĩa gĩothe maneana Ngai gĩtuĩke gĩa kũmultiply 100-fold. Na no tũrĩkenaga tũkauga wĩ Ngai witũ. Na tondũ nĩ ũtwĩrĩte Ngai kĩrĩa tũkaheana twĩna ngoro theru, Mwathani nĩ ũrĩũkaga ũgatũkũmĩra memenyi, nĩ ũrĩtũkũmagĩra ũrĩa mũũru ũrĩa ũkaga kũiya na kũhurunja na kũũraga. Mũthamaki wa thayũ twerekereria kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩhoya kĩrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrĩtwaragĩrĩria igongona-inĩ rĩaku. Na Mwathani no tũrĩkenaga na tũkauga nĩ wega. Twauma haha mũthamaki wa thayũ nĩ tũkumagara tũthiĩ mĩciĩ itũ, na nĩ tũgacoka tũke gũkũ kiumia gĩgũka. Mwathani twerekereria kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtuĩke gĩa gũtũtongoria. Ũratwĩrire nĩ ũrĩtũtongoragia na ũtheri waku, naguo guoya wothe ũrĩa tũrĩcemanagia naguo nĩ ũrĩ ũweheragia, ũkarehe ũtheri, na nĩgetha tũkagĩa na ũcamba ta ũrĩa warĩ na Caleb. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thayũ, gĩtũrathime, tũkũmĩre ũrĩa mũũru ũkaga kũiya, kũhurunja na kũũraga, tuĩkĩre hinya mwerũ na mwĩhoko mwerũ, nĩgetha tũthiage na tũtinoge. Na weka ũguo nĩ tũrĩkenaga. Twabanga no tũkona na Sunday, ithuĩ nĩ kũbanga tũbangaga, no kiugo kĩa mũico kiumaga kanua-inĩ gaku. Kĩhingie merirĩria maitũ mũthamaki wa thayũ, ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtũhe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ a gũkũ thĩ, na ũikaranagie hamwe na ithuĩ mahinda mothe. Tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya, twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, thĩinĩ-inĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo, ndĩrahoya na ngacokia ngatho. Naguo wega na wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. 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 Thank you very much. God is good. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩĩtwa rĩakwa no Elda Macharia wa Gĩcũhĩ. Jesu nĩ mwathani na mwonokia wa ngoro yakwa. Ona kinya mahinda-inĩ maya no ndĩragatha wega na ũtugi wake. Ngenda kũrũgama haha ta patron wa PCMS. Njokerie parish yothe ngatho nĩ ũndũ wa kũgemie igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twerutĩra tuoka na twathakaria kĩgongona. Itigĩthaka ndũtikĩhũrĩrwo rũhĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Anjĩte athuri arĩa marĩ kũu nao moke tũgemie kĩgongona, tufanye kazi ya Bwana. Na tondũ patron wa parish haha nĩngwenda kũmwĩta nyambe ndĩmere ndamanyita ũgeni na hote kũmũnengera microphone ĩno nĩgetha tũgeithie nake atwĩre kamũgambo kamwe kana twĩrĩ. Karibu sana patron, tupigie makofi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mwangi wa Ngarĩ Joseph. Makĩria moguo ngenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ amenyereire na akandungatĩra. Na nĩkĩo ndĩ mbere yanyu ndĩna gĩkeno gĩa kũmenya ndĩmũrũgamĩrĩre nĩ ũrĩa mũthamaki. Niĩ ndungataga mũciĩ wa Ragati na ndĩkĩrĩ patron wa athuri. Ndarũgama o gĩikaro gĩkĩ tondũ nĩ ngũrĩtio nĩ mũndũ nĩkĩ mwegĩkĩra uniform na mũthenya wanyu ndũrũrakinya. Nĩ wega kũmenya atĩ uniform ĩno ndĩkĩragwo mahinda marĩa kwĩna igongona, no rĩrĩa wĩra wa mwathani ũcacĩte kana ũkinyĩte. Ũngĩona mũthuri ũcio wĩkĩrĩte uniform ũkamenya nĩ kũrĩ na wĩra wa mwathani ũrabatara kũrutwo, na ũkamũririkania we ũikaraga hakuhĩ na andũ, ũkamũririkania nĩ kũrĩ wĩra agĩrĩirwo nĩ kũruta. Gĩtũmi gĩa tũke ũguo nĩ ũhoro ũrĩa mũnene wa kũhoya fellowship. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere gĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Mangĩ mokaga thutha, no ũhoro wa mahoya thĩinĩ wa mũthuri kana harĩa hothe mũthuri arĩ. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩĩkĩra hinya
na nikio gitumi tukite thiini wa giikaro-ini giki nigetha tumenyithie ona aria matari a PCMF metikire moke turute wira. Hatiri no ndungi urendwo no horo wa kuruta wira thiini wa nyumba ya Mwathani. Mundu wethere ikoti riria kwenda guthakira ni tondu wira-ini wa Mwathani ni kwarie hari ukuigua hehega nawe. Turakuringiriria we uri muthuri uri thiini wa giikaro-ini giki witikire turute wira twi hamwe. Undu uria ungi ni ati twarikia ona athuri aria matari a PCMF ni turamwita karibuni nyinyote muke mutigathie ni tukonda kaundu tukwaraniria nigetha tumenye ndeto icio ingi ndugetikire guthie itikira gutithia thutha nigetha tugie na ihinda riu na Mwathani ni wa kumwika wega. Thank you very much and God bless you. Thank you patroni wa parish. May God bless you. Niye gumutongoragia all the programmer Kibake Robert nimeokoka. Yesu ni Bwana. No kumuishi gumuishi kimeke kiri mbere itu. You have the best and may God bless you. Thank you. Tukorogama na iguru tucokie kirekano thiini wa vestry na koina namba 259 iria jero na 203 iria nguru. Etikia Ngai utigane na thina ni harĩ kuona